Tarĩki 8 mweri wa 11 mwaka-inĩ wa 2019, mũtongoria wa bũrũri arĩ gĩikaro-inĩ na atongoria a ndini na a ũndũire nĩrĩo metĩkanĩirie kũnyitanĩra gũtigĩrĩra mũtugo wa kũruithia airĩtu nĩ wahuka kaimana gũgĩkinyĩria mwaka wa 2022. As we all are aware, FGM is one of the most serious human rights violations against women and girls, especially girls, as it causes extreme pain, both physical and psychological. And therefore, with such high level political commitment and goodwill by the executive, there is also need to strengthen the investigation and prosecution processes. Mũtugo ũyũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho ĩndĩ no ũthiĩte na mbere matũũra-inĩ matiganĩte mĩena mĩingĩ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩ akinyũkĩtie ikinya rĩngĩ rĩa kũrugũria mũtaratara mwerũ wa kũhotithia gũberegenya macira megiĩ irua rĩa airĩtu nĩguo gũkinyanĩria matua marĩa magĩrĩire macira-inĩ maya matekũũrĩra ona kana gũkũrĩra magoti-inĩ. Is to standardize and ensure consistency and efficiency in the investigation and prosecution of FGM cases. Haji athathaũrĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra macira megiĩ irua rĩa airĩtu nĩ marũmanĩrĩrwo namo na kinyi na ũira wathũrimwo. We have also seen the enactment of Prohibition of Female Genital Mutilation Act 2011, which prohibits the practice of FGM and safeguards against the violation of a person's mental or physical integrity through the practice of FGM. Oho mũbango-inĩ ũyũ, airĩtu arĩa matũngĩtio ngero ĩno ona kana me ũgwati-inĩ wa kũruithio kĩa hinya nĩ marĩkoragwo makĩheo ũmenyereri wa mwanya na kũgitĩrwo makĩria rĩrĩa marĩ aira cira-inĩ. The ODPP has played an important part in the fight against FGM through the establishment of a specialized anti-FGM unit staffed with 50 prosecutors in the 22 hotspots countrywide. Nĩ itacũkia rĩgathĩrĩirio nĩ mũtongoria wa bodi ya kũhũrana na mũtugo wa irua rĩa airĩtu nĩwe Bernadette Lolunju, akiuga nĩ rĩkũrehe ũnyitanĩri wa honge itiganĩte iria irĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrũa na irua rĩrĩ. We've been working with the Office of the Director of Prosecution to do our monthly reports to the Presidential Delivery Unit, which is one of the requirements of the presidential vision to end FGM by 2022. It's a very good thing and it is timely because during this time of containment measures, we have experienced a very high rate of GBV cases in the country. Nake mũcirithania Agnes Mugo nĩ akinyĩrĩirie atĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ rwĩhotorete kũnyitanĩra na honge ingĩ kũhonokia mwana wa kairĩtu barabara-inĩ ĩno. We will be able to understand what it is we are trying to achieve and how it is we're going to be able to achieve it. It becomes clearer as to how we'll be able to take a process from beginning up to its logical conclusion. Kũringana na rũhonge rwa kũhĩtana na irua rĩa airĩtu bũrũri-inĩ, atumia matĩmĩra o mirioni 5 nĩ magereirio mũtugo-inĩ ũyũ, atongoria aya makiuga marĩ na mwĩhoko wa kũnina irua rĩrĩ kaimana. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.